Tata Mana eci ndekũhutio ũndũ ũrĩa ndĩrauga. Tata eci andũ arĩa ateithĩtie aa no Karangũ ũcio nĩ ateithanĩtie. Ta imagine mũndũ atua atĩ tata eci nĩ mũtumia wa ona ĩtuĩka mũtumia wa Karangũ wa gatatũ, mamũkandĩkaga gũkũ ma mũndũ ũrekire wega, mũndũ watumia Esther Tiriza arĩage na akanyua. Tiriza mawĩra macio mathe namo nĩ tata eci, maũndũ macio onete nĩ rĩtwa rĩa tata eci surely. Na ĩkorwo niĩ nyinaga atĩ niĩ ndacokire ndĩ mwega Dubai nĩ ũndũ wa ndarĩ mũciĩ Kenya ndĩ mwega nĩ ũndũ wa Esther, ndateithĩkire nĩ ũndũ wa Esther, ndĩmũina niĩ ndimũinaga ũndũ ona ũrĩkũ, ndingĩkĩmũina na niĩ ngiuma tũtiarĩ niĩ ndingĩmũina rĩu ona kĩ ona ndirĩ mũka wa Karangũ akoragwo wa kara ũrĩkũ ndamwĩrĩ tata eci. Koguo Tiriza onake andũ aya maramathũkania na tata amenye kĩrĩa gĩothe arĩa na ciana ciake na harĩa aikarĩte nĩ tata eci watumire koko ndamuoire gũtirĩ mũndũ ũngĩ okire ũcio. Tata eci nĩwe waumire nĩwe wamũteithirie mũtumia ũcio akĩrũgama nake. Acio angĩ maugaga nĩ mamuoire mbeca ĩ kwanza ta ũcio watinda akiuga ũcio kichomi ũcio nĩ tũithuĩ twamũcangĩire ũtukũ twaire tũgĩcanga mbia cigana 100,000. Asitusumbue, pesa tulimchangia, twacangire ũtukũ gũkũ one mbeca ndarĩ ti ciake arute ndangĩruta ciake ũcio karĩ thiri. Eh, ndangĩruta ciake. Niĩ ndathire kũndũ na ndihithaga ngĩheo nĩ mũndũ ũmwe waheire 100. Rekei ndĩmwĩre kaũndũ. Ndathire kũndũ Simon ngĩheo nĩ mũthuri wa mũrata wake akĩhe 100. Ĩta imagine ũthiĩte mũndũ atherete gwaku ũkahe 100, ũkoya ũkoya pasta ũkagũra narĩo ũkoya ũgeka narĩo shopping ũkanjia mũndũ wa nduthi oka 100 ciringi 40 ciau njoe nyongerere 100 rĩakwa rĩke shopping. Ona ũngĩkorwo no ngwĩkĩre no wĩke shopping atĩ ũgũre irio gwakwa na nĩwe ũranjĩkĩte bure kabisa afia. No reke ũguo wathire rĩrĩ Eliza. Eh? Reke ũguo maũndũ mangĩ mahanĩkire tũkamenyaga andũ arĩa twĩ nao. Mũkamenya ũcio ndangĩ aramwĩtumia ũngĩ kwa kwa kamera gitu gagetagwo ofici nĩ kairĩtu kairĩtu getagwo fikira nĩ kairĩtu kanini mũno gateithĩtie andũ aingĩ mũno gatarĩ kĩndũ karatũire Saudi ĩyo na thaa ici gekwao kĩnangobu na kaikaraga na hau gakomborete nyũmba atũire kũrĩa mũtumia me Saudi Arabia me Saudi getagwo Jessica ugaga kena mũrimũ wĩtagwo atĩa Kegura fistula kwanza ndakaingatire gũkũ gwakwa tũngĩrangerie kũrĩa gũtirĩ ndakaingatire to kairĩtu Monica warĩ kuo karĩa kaugaga kena fistula arĩ gwakwa kairĩtu kau gakĩnuma kũnuma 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 ndateire gathondekio nĩwe fistula ndagathondekithirie ngĩra kĩroho safi atĩrĩ nĩ ũkanjetha kairĩtu kanjia kũnjĩra Elizabeth Elizabeth we mũtumia mũgima ndũkoragwo na hakiri nĩkanumanumire we no gatiateithĩkire na fistula ti mbeca nyingĩ gũthondekithia mũndũ athiĩ ũkagĩ ũtindaga agĩtangatha na ndangĩteithia mũndũ ndangĩteithia mwana ndangĩteithia mũndũ ndĩngĩhera nginya ngui ngai. Na nĩguo araihirie kĩnua. Inde nĩguo araihirie kĩnua ndũngĩteithĩria mũndũ niĩ ona mũgate wa mwana Simon ndinũkie naguo tiga mũgate niĩ ndigithaga njaragia ma igana ndahetwo nĩ mũndũ cigoka gũkũ cigoka 3,000 rĩngĩ ateithirie mwana wa kana nĩmũgũrire ũrĩa ndatigĩte gũkũ anjĩrire njĩke shopping no kĩnua me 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 gũkũ ndareka andũ mauge akora tata eci akamahũthĩra na Tiriza akora aya akamahũithania athiĩ gwĩ Karangũ akamahũithania ona Karangũ ngũmwĩra atĩ amenye Esther nũ na nĩkĩo etagwo kichomi nĩ gũchoma werũ nĩ werũ acomaga nĩkĩo agĩĩta kichomi nĩ gũcoma werũ gũtirĩ andũ ĩtathiaga akagĩra othe no gũthũkia ye. Niĩ nĩ na kwenda kwĩra andũ na social media ĩno ĩnĩte mĩciĩ mĩingĩ mũno ũkiuga ndũngĩkwo nĩ ngiuga mũtumia atigwo nĩ mũthuri wake okorwo nĩ aikie mũtumia wa kerĩ na wĩ mũhikie kinde okorwo ndũtetwo kindĩria kana nĩ kwa ng'ombe kindĩria kũu nĩkuo gwaku isitoshe mũtumia ũcio ndaroka kwa ng'ombe niĩ ndĩ gwakwa niĩ ngiuga kaba gũkindĩria tondũ na watinda ũgĩtinda ũkĩambambĩka no wĩra wa tũhũ ũcio nĩ ithe wa ciana ciaku na ndagatiga gũtuĩka. Ona rĩrĩa ũratinda ũkĩruta mũndũ waku nguo rĩ na ũrĩ o kũu rĩ nĩwe ũrecambithia tiwe ũracambia tondũ ndumĩte kũu na ũraria ũhoro wa mũndũ waku ũrĩ o hau mwĩhĩrĩ tondũ ndũrĩ na gwa gũthiĩ kindĩrio hau. Na makao uga atĩ mimi nilifanyiwa hivyo 2020 mũndũ wothe nĩ eyũmĩrĩrie na tũgĩe na ngoro njega na mwakwa mũta tata eci akĩhũrwo tigai kũmũikĩria mahiga na inyuĩ nyitĩrai ngoro ĩyo yake no ndĩronia ingĩ maikia mahiga nyuguto ũramĩikia nyuguto we ũrenda gũtiga nĩ wamũnina. Thaa ici nyĩkĩte wega okay niĩ ndĩratũrĩte ndĩ followers a marĩ me erĩ mena etagwo Triza ndiamoĩ ndamabuatire hĩndĩ ĩyo ya kwarĩ na maũndũ macio ma Triza no niĩ ũrĩa advice ĩrĩa ingĩhe tata eci ũmũthĩ rĩ nĩariganĩrwo nĩ Triza na a move on ũguo amũteithirie na erutire wĩra wa Ngai koguo nĩ eherere onerwo nyara comment na kũu ũguo we nĩ atigane na gũtinda agĩcokera kana nya comment kana ndegũ comment nya focus na maũndũ mũtũrĩre wake tondũ wona ambĩrĩrie gũ focus na haro-inĩ haro icio ciothe nĩ ekũgũa. Na nĩegũthũkia brand akĩte mĩaka mĩingĩ. Ona we thaa ici ũngĩenda kũgũithia kĩrĩa rĩ, platform ĩno yaku rĩ, no ũmĩgũithie within a day. Ũngĩambĩrĩria gũ focus na ũrĩa andũ marakwĩra thĩinĩ waku rĩ, that what you have, focus na ũthiĩ na mbere na ũrĩa wĩkaga na mwĩto ũrĩa Ngai agwĩtĩte tondũ twĩtĩtwo different rĩ, just push on, o press on. Na you can't, ndũngĩtuĩkaga wa kwĩhũgũra, ũkehũgũra ũcoke ũthiĩ na mbere. Nĩatige kwĩhũgũra, nĩathiĩ athiĩte. Na nĩguo matua macio nĩmo tata atuire, andũ nĩmaramũingĩrie, maramũikĩria kara kanua, nĩwamerie matua marĩa we atuĩte. Na nĩ gũthiĩ arathiĩ, ti gũcoka na thutha. Mũkaroti ehũgũra atuĩke ihiga rĩa cumbĩ. Tata augire nĩ gũthiĩ thiĩte, na rĩu nĩ gũthiĩ athiĩte. Koguo rĩrĩa wonaga mũndũ nĩ eranĩra kũrĩ arata amwe, ngwehera kwĩ Monica tondũ wa Monica tũtingĩtwarana, ngwehera gwĩ Simon tondũ wa Simon tũtingĩtwarana. Mũndũ ũmwe na nĩ ehera, ti kũmenya ũramũburokire nĩkĩ. Rekei mũndũ aburokwo, mũndũ aburokaga nĩ itũmi ciaku. Ndingĩburoka Rahabu hatahĩtĩirie, ndingĩtuga Dr. Rahabu hatahĩtĩirie. Koguo ti kũria mũndũ ciũria nyingĩ, eterei muone Ngai ũrĩa egwĩka. Na niĩ ndĩ na ma, andũ aya makoragwo na kanua kaingĩ gũkũ social media, wonaga mena kanua na kwĩyonania. Ngai nĩ aroka kũmũtumia. Mũgũtumia one day, mũndũ aragia kũrĩa gũkũ social media akauga atĩ no ni ndaragia, Ngai nĩ ekũmũtuma tumia tũnua tũu twanyu. Tondũ kwĩna mũndũ wĩna kanua kahiũ mũno gũkũ, kanua gake aracina, aracina werũ wothe. Ũgacina ũkamenya biũ ũracina werũ. Yani woka kũnina mũndũ wĩna kĩndũ thĩinĩ wake. Nĩ ma nĩ ũcinĩte andũ aingĩ, no ndoka gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ andũ aingĩ mũno ũninĩte, no nĩ ũgũtumia kanua. Ndakwĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Ũrĩa ũrĩiguaga ndeto ciene ũgakira, tondũ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Gũkũ social media, ira nĩ kũrarĩ na tũraingĩrire, tũraingĩra gwa tata cirarĩ gũkũ thĩ. Ndĩrakora nĩ atuĩka nĩ araikire gwa Carol Kimu thĩinĩ wa Facebook yake. Na rĩu gũkũ rĩrĩa aingĩria andũ manjia kũrumana, etwo wĩ nyoka, wĩ kĩgeugeu. Angĩ makauga nĩ mekũrũgama aticagia ite rĩa mũico, tũtirarega kũrũgama nake. No nĩ tũkuona boy child rĩu nĩ arorwo, tondũ ũngĩkĩhũra boy child ũkĩmũtindĩkĩra nginya harĩa kona. Tondũ niĩ rĩrĩa ndĩrorire maũndũ mangĩ, niĩ reke ndĩmwĩre, nĩ ndoraga ũndũ social media, niĩ nyendaga kwaria ma, ndĩmwĩraga niĩ ngũtũra njarĩtie ma. Arabu aya twateo nĩ athuri aitũ, nĩ tũhithahithaga mĩguĩ itũ. Mĩguĩ nĩ tũhithahithaga ta njege. Na tondũ reke ngwĩre, arabu na wĩ mũtene mũthuri ũcio, ciana ciaku no ciũke iuge ciũre nĩ irenda baba wao. Ndĩmwĩre kaũndũ, ciana nĩ njũru mũno. Ciana cikoragwo itarĩ njũru ciĩ tũnini, no rĩrĩa ikagimarĩka tũrenda baba witũ. Na nĩ igakorwo we mami nĩwe warĩ mũru, nĩwe wakũhithahitha mĩguĩ yaku. Ona wakĩgĩa mũrata gũkũ ti ũtinde ũgĩtũria social media we ũyũ nĩwe boyfriend yaku, anga kĩ, andũ nĩ mahithahithe mĩguĩ. Mũtumia mũgĩ nĩ kũhithahithaga maũndũ make, ndokaga kũmanĩrĩra gũkũ social media. Ĩno nĩ social media ĩna kĩhĩ, ĩna mũtumia, ĩna mũndũ mũnini, ĩna mũndũ mũkũrũ, koguo nĩ wega kũhithahithaga maũndũ maitũ. Tũtuĩkire atumia agĩkũyũ twĩna mĩtugo mĩaganu mũno, nginya arabu nginya mamu wanyu agĩũka nĩ augire mamu wanyu nĩ oka, ũkĩruga ngũkũ nĩ wendia ũtũnia nĩ ngũkũ ũrarĩa mũthenya wa ũmũthĩ, ũgĩka ũrĩa maũndũ mothe no mũhaka maũndũ maku wĩre andũ social media kũrĩa ũrathiĩ, okorwo nĩ ũgathiĩ kwa mũndũ ũrabu kanya nĩ ngathiĩ kwa rabu, yani ndũngĩhota gwĩka maũndũ maku social media ũtatũtũrangathĩire gũkũ. Tũrauga atumia agĩkũyũ mũkwenda mũcenjie, mũcenjie na mũgimare. Mũtumia agimara nĩ agĩaga na mĩhaka, atumia nĩ mwagire mĩhaka biũ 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 biũ. Ũrakora mũtumia mũgima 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 angĩheo gĩtĩ ũrathiĩ mĩaka 45, 45, 44, 45. Wana ũrĩa aruta gũkũ arutĩte kairĩtu gakahika rũciũ, kairĩtu gaka keraga mũratawe atĩrĩrĩ, ta imagine ma Ngai nĩ ndĩrenda kũhikio nĩ Njoroge. Tondũ nĩ kairĩtu kanini, no rĩu nĩ atumia agima mena mĩaka mĩingĩ mangĩheo gĩtĩo, ũngĩmera makue kĩroto gitũ tũkagũrane, nĩo mena ũrimũ wa hakiri. Ndabu twauga atĩrĩrĩ, nĩ wega mũno atumia magimare. Wona Elizabeth tigana nake, mwĩtũke, wakora cai ũkĩnyua ũite, tiga kũnyua cai ũcio tondũ nĩ cai wa ngoma. No andũ angĩ nginya matakoragwo na bundles, matarĩ nginya matindaga gũkũ makĩrumana, so ira nĩ marumanire mũno. Na ndĩreciria, reke ngwĩre, ona mũndũ angĩgwĩka kaũndũ, etha kaũndũ kamwe kega ekĩte. Ona inyuĩ mũrumanaga gũkũ social media, ethagai kaũndũ kamwe mũndũ ũcio arekĩte, kaũndũ kamwe arakũheithirie rĩtwa, no andũ matireka ũguo. Andũ Wanjikũ ndũrarĩ gũkũ nĩ marumana na njĩra nene mũno. Nginya ndĩrakinya ũndũ ũrĩa atĩrĩ, ĩ mwathani karĩ kũ tũrĩ gũkũ? Mũgĩkũyũ, wanaria mũgĩkũyũ ũrĩa ũngĩ wanyu, nĩwe ũrenda agwe, nĩwe ũrenda brand ta ĩyo agwe. Mũgũithĩtie, ndĩrenda kũmwĩra andũ a maĩ, tũkoragwo kũrĩ andũ sister, mũgũithĩtie aini aingĩ mũno, mũkagũithia ahunjia aingĩ mũno. Kũmagũithia na tũnua twanyu, tondũ tũnua twa andũ angĩ nĩ tũrogi. Andũ angĩ mena roho wa caitani wa kũninana. Angĩ nĩ arogi gũkũ, angĩ nĩ ahoi a mĩhianano, angĩ nĩ ma devil worshipper, angĩ ma lesbian. Wĩra wanyu nĩ kũninana. Niĩ tata, niĩ arabu nĩ ndĩrarakarire mũno, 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 mũno. Tondũ mũtumia ũcio ararumirwo, ngĩenda ona kũra ndehota, no hoire tondũ nĩndaiguire ruo, ruo rũrĩa ndĩraiguire ira. Ndĩrataga kaũndũ kamwe kega ekire, no andũ matirona. Ndendaga maũndũ marĩa moru ndigũka arabu. Ndũgũka ũnjaganie atĩ wĩcirie atĩ nĩngũtuĩka mwega. Niĩ Na ndĩrenda kwaria wega. Wona mũndũ mũtikũhotana, block, thiĩ na mbere na mũtũrĩre waku. Gũkũ ti kwa nyina wa mũndũ kana ithe wa mũndũ social media. Atĩ mũtinde gũkũ mũkĩarĩrĩra mũndũ, mũndũ agĩa na kĩoneki gĩake mũgoka mũkahũra. Thabu ũkĩanjĩrĩria gũkũ live yakwa, Monica arĩ gũkũ, Monica arĩ wa gũkũ live yakwa tene. Yakona andũ aingĩ mũno. Oka kuo nĩ gũteithia Elizabeth, nĩguo eherie njata ĩrĩa ĩ thĩinĩ wake. Ndokĩte gũkũ na mũtumia ũrĩa mũteci ngoma na mũtumia witũ watiganĩirio. No woka kũnina kĩo, woka kũhũra njata ĩyo yake. Rĩu mwenda rĩu mũnine rĩu, mũhũre kĩoneki gĩake na tata eci, mũke mũmũcambie gũkũ social media, mũke mũmũnine, ũcio ndekũninwo. Ũcio na mbegũ ya Ngai na ataica. Hiyo ni sema ataica. Ndĩramwĩrire etere Ngai. Andũ a mahoya Ngai mahoere mũtumia ũcio. Thaa ici ngoro yake ĩna ruo. Yakwa nĩ yarumirwo hwaĩ. Nĩ marumanaga gũkũ mahana ta maikĩirio mũthenya wa ũru. Na arĩa marumana monanagia nginya magĩthĩnja ngũkũ makĩruga magũkũ ma ngoma. Niĩ ndĩmeraga njĩra arĩa kũrĩ angĩ matũrumaga gũkũ na hĩndĩ ĩyo mũndũ nginya nginya bando cia raia cia jirani. Nĩ mũndũ bita na mũtũrĩre wake. He mũndũ nginya bundles wifi araiya ya araiya ya jirani. Eikarĩte ũguo thĩ gwake. Wĩra wake nĩ kũruma andũ social life na a lot of bitterness. Handũ ha ũhũthĩre wakati ũcio kũhoya Ngai akũiguĩre tha agũcenjerie mũtũrĩre. Wĩra waku nĩ kũruta bitterness na andũ, kũruma andũ. Bitterness, andũ nĩ maremirwo nĩ kwĩyenda. Andũ maũndũ marĩa mageragĩra ũrĩa Eliza nĩ matũmire ũndũ wagĩrĩire, nĩ waremirwo nĩ kũrekera. Koguo mũndũ ũcio rĩ, akorwo nĩ ta kaũndũ karĩa Karangũ ekĩte rĩ, atumia erĩ matũrĩte mahikĩtio nginya kuma hĩndĩ ya agu na agu. Karangũ aiguĩra Triza tha, ũramũruma tondũ mũrũme guo nake nĩ agũtigire. Bitterness. Na atumia erĩ magũtũra mahikĩtio. Mũndũ wa kũhikia erĩ no akahikia erĩ nginya atatũ na gũtigathira. Akorwo nĩ mũndũ ta Tata Esi, o ũrĩa agĩkaga nĩ ekaga. Na mũmbĩre wa mũndũ nĩ mũmbĩre wa mũndũ. We are all created differently. No nĩ kũrĩ mũndũ tu ũthũire Tata Esi. Tata Esi ona angĩkĩra ũndũ mwega, no arumagwo. Okay, for mũndũ ta mama Triza, ta Triza rĩ, Triza ũmenye yarĩ first time kũingĩra social media. Koguo nginya ũguo gatũhũkaga rĩ, excitement ĩyo rĩ, now she has learned. Rĩu Triza ndũrona ona we e busy, mũkĩmũruma. Triza we e busy akĩruta mawĩra make. She is very busy. Triza we no araingĩria mbeca. Na we ũraruma Triza, ũiyĩte wifi ya jirani, ndũrĩ kĩndũ nginya ndũĩ ciana ciaku ikũrĩa kĩ. Nginya ũranyua turungi ndũrĩ kĩndũ. Andũ nĩ matuĩkire a gũ concentrate na mĩtũrĩre ene mũno, na ũraruma Karangũ, ũkaruma Tata Esi, nao no maraingĩria mbeca nĩ ma brand ambassadors. Niĩ harĩ ũndũ ũmwe ndaugire. Niĩ gũtirĩ hĩndĩ nga type kũruma mũndũ. Gũtirĩ hĩndĩ nga type. Gũtirĩ hĩndĩ ngatuĩka niĩ ndĩ Jesũ ũngĩ. Wĩra wakwa nĩ kũ judge andũ. Tũtikwenda kũhũrĩrwo ũrĩa ũngĩrũgama. Atĩ ũrĩa ũngĩroka kũrũgamia atumia rũciũ na amete handũ nĩwe tũrenda kũhũra. Atĩ ithuĩ tũrenda atumia arĩa mareita marĩtwa matarĩ na njĩra. Niĩ nĩ ndauga wega rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ itarĩ mũkenu. Atĩ mũtumia ũrĩa ũngĩrũgamia bũrũri, mũtumia ũngĩrũgama ahoe nĩ atige kũhũrwo. Niĩ ngwenda kwaria ciugo ici njuge ũũ, ndirĩ mũkenu. Na niĩ tata Triza kũrĩa arĩ erwo. Nĩ wega mũno. Ũtoĩ mũndũ Triza ĩko augaga ũnungagĩra na gatirũ na ũkora. Triza mama ake mũraya. Ithaa mũraya kana ahana atĩa? Na ndĩrenda kwaria ũrĩa kũigua nĩ kũrekondi rekondi. Kana ithaa mũraya ahana atĩa? Nĩ baba wa ciana ciakwa. Mũtigatigana. Ithuĩ twatigwo nĩ athuri aitũ Dr. Raf. No nĩ mũrendaga mũno nĩ ũndũ wa ciana ici. Tondũ mũndũ ũcio nĩ wĩna kĩrathimo gĩa ciana ciaku. Maũndũ maya mararehwo gũkũ ng'enda-inĩ. Atĩ maruta ndeto Facebook macirehe gũkũ TikTok moka gũciaria. Na andũ nĩ matumwo tumwo tũnua. Na Ngai okorwo ta Dr. Raf tũtingĩtwara nawe, Ngai nĩ anjeherie we wehere thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Angĩkorwo we tũtingĩhota gũikarania nawe, ndĩrauga atĩ Dr. Raf, eherio thĩinĩ wa mũtũrĩre wa Elizabeth. Menya ũrĩa Esther wokire gũkũ gwakwa, wakorire bĩa gĩkinya andũ hakuhĩ igana rĩ kĩndũ. Wokire ũkĩnĩra platform yakwa ũkĩnĩra biũ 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 biũ. Rĩu ningĩ wenda gũtiga mwanina tata. Tata thĩ, tata ndegũthira nĩ egũtũra. Na ruga life nerwo tata ndegũthira nĩ egũtũra. Na tata kĩrĩa wendaga gũciara nĩ ũgũciara thĩinĩ waku. Nĩ twarega mbara ici Dr. Raf nĩ cingĩhire mũno. Atĩ ũrakora mũndũ mũndũ ũrateithania, mũndũ ũrekire wega, mũndũ ũrarũgamia na Triza aragĩa kĩndũ gĩake, mũndũ ũrateithia mũtumia ũcio, thaa icio mũtumia ũcio ahũrĩtwo nginya akaga ciugo angĩaria. Andũ aya no makũrume, makũrume. Ũkaigua ũndũ ũtarĩ warumwo social media ndarĩ ũndũ ũĩ Pastor Maina njũĩ. Andũ aya matarĩ maruma ti ũndũ moĩ. Ũrumagwo nĩ andũ ũkaigua ta ũngĩũkĩra na mwĩrĩ ũguo. Ukore mundu kono no ugie na hinya wa kumuhura. Mandamukanie na ndamuthaitha. Okorwo ni muthaithagwo tiganai kũhutia atĩ ngoro ya tata eci. Ĩrĩa ũrarutĩte nĩ mũnene mũno. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmũrĩha. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũrĩha atĩ mũndũ nĩ ekũmenya gũkũ gwaku ũikare nake amũikare nake. Mbeca cia tata eci na Triza itiganwo nacio. Acio nĩo moaine. Ĩgua mũndũ ũngĩ akĩandĩka atĩrĩ ona we mũtumia wa Karangũ wa gatatũ ndĩraigua ruo nginya ngoro yakwa thĩinĩ. Ndĩraigua ndĩraiguire ruo reke ndĩmwĩre ma. Niĩ ndĩraiguire ruo Monica nginya ngoro yakwa thĩinĩ. Nginya mũtĩ ndĩramũreke tũhoe tondũ ndĩronio na kwa andũ ũngĩhota kwĩra Ngai kiugo. Nĩ andũ aya makũhũrĩte. Mũtĩ ũcio oka atũraga onanagia mũthuri ũrĩa waciarire ciana ciake. Nĩkĩ? Tondũ nĩ mũtumia mũgima. Mũtumia ngathaĩ angĩoneka kũ? Mũtumia ũcio ngathaĩ angiuma kũ? Na ndĩramwĩrire mwĩtigĩre arata mũno. Mwĩtigĩrei arata. Mũrata aruta Dr. Rafu no ũndute gũkũ ndĩ Elizabeth. Wambe ũndware handũ ũkĩenda kũnyingĩria magongona marĩa wĩkaga. Ona ũngĩgĩa na mbeca nyingĩ ũtarĩ na Ngai thĩinĩ waku no wĩra wa tũhũ ũraruta. Nĩ kaba ũngĩgĩa na Ngai thĩinĩ waku ona ũngĩgĩa na ũtonga mũnene atĩa. Ndĩmwĩraga mũtumia mũciare nĩ mũndũ mũka, mũtumia ndoragĩra. No wone ta wĩ mbere mũno na ndĩrauga ũguo kũrĩ atumia gũkũ makauga ciugo iria ndaugire. Nĩ ũkuona ta ũthiĩte wega mũno no gĩkũyũ nĩ gĩa kĩũnũhu. Wone ta ũthiĩte na wakinya mũno kũraiha mũno no ũmenye gĩkũyũ nĩ gĩa kĩũnũhu. Mũgĩkũyũ ndathakagwo nake. Yani gũkũ nĩ kũninana. Dr. Rafu nĩ kũninana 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 kũninana. Atĩ mũtumia ũcio nginya tũrĩkĩrie mwanake ũrĩa mbia cia ira. Tũgũre kũgũrũ. No ngoma aingĩrie Facebook. Tũtirĩ ũndũ tũrekire mũthenya wa ira. Nĩ ũndũ wa roho wa ũiru. Ndamũthaitha okorwo wĩ mũgĩkũyũ. Wakora sister yaku akĩhwo tiga gũka kwandĩka gũkũ social media gũkũ thĩ ũkĩmũrumaga. Ehera tigana na macai ma ngoma. Ndaugire maya nĩ macai ma takataka. Macai ya takataka. Atĩ kwĩna cai kũigua mũndũ akĩũra mũndũ atĩrĩ njĩra rĩu ta njĩrage njĩrage Dr. Raf. Dr. Raf nĩ tũkwaria thutha wa hema ndeto ndeto itangĩteithia mũndũ. Mũcene wa Ũtangĩciria na itiraguna. Ko ũtangĩciria atĩrĩ wĩ mũtumia na wĩ mũtumia mũgima. Ũtige kũhũrithania andũ gũkũ social media. Andũ menda twenda gũtonya thĩinĩ waku nĩguo brand ciao. We we na nĩ ũremenya we ndĩrauga ũhoro waku. Njũĩ maũndũ maku kuma A to the Z. Wenda gũthũkĩria andũ acio nĩ mendanĩte nĩkĩ? Ta Triza okorwo wĩ mũgĩ harĩ ũrĩ mama ake mũrano ũrĩa wamuona mũtagi. Triza okorwo wĩ mũtumia mũgĩ mũno. Mũtumia mũgĩ ndaheaga maũndũ make social media. Mũtumia mũgĩ nĩ eciragia na ageciria ũhoro wa mũthuri wake na ciana ciake. Either akoya mũtumia wa kerĩ. Ũthiĩ nĩ mũkaimana na mũthuri waku. Ti rita rĩa mbere athuri aitũ kũgĩra atumia kerĩ. Managĩa atumia a kerĩ. Ona gwitũ ũcio itwarĩ wa gwitũ kwarĩ gwa atumia erĩ. No no mũhaka mũtumia ũkorwo wĩ mũgĩ mũno. Tiga kwenda gũthũkia kĩrĩa kĩratũmire. Reke ndĩrenda gũkũria Dr. Rafu tondũ we nĩtũrĩte social media na nĩ ũĩ ũguo. Korwo Triza ndaingĩrire thĩinĩ wa tata eci. We nĩ ũngĩamenyire Triza ta Dr. Rafu ndĩrenda warie ma. We nĩ woĩ Triza? Nĩ Gũtirĩ ndamũĩ mũndũ no woĩ Triza. tũtiamenyaga maũndũ marĩa aragerera. Na tũtiamũĩ. Tuoĩ tata eci tũtioĩ Triza. Ndakwandĩke ngũre niĩ ndĩra Dr. Rafu tata eci ararumirwo hwaĩ. Ndĩraigua nĩndorwo nĩ thayũ. No ũramũrumaga. Nĩ andũ gũkũ thĩ. Anga nĩ kwandĩkirwo nĩ kwandĩkirwo nĩ kwandĩkirwo Facebook. Reke ngũrie kĩũria. Thaa ici nĩ ndĩ mũiru ũrĩa ndaikĩrio nĩ mũthuri wakwa ũrĩa magĩkoragwo nake. Ndĩrenda kũria kĩũria. Dr. Rafu angĩkorwo mũtumia waikio nĩ mũthuri wakwa na nĩ mwagia nake no age kũmwarĩria kana age comment kĩndũ gĩake. Aca. Niĩ ndĩ na ma ona angĩkorwo niĩ ndĩraikĩirio comment nake niĩ ũcio okorwo mwĩ ndũgũ nake mwĩ ndũgũ nake. Ndingĩmena mũndũ tondũ nĩamenyetwo nĩ Ndũgũka Elizabeth. andũ akwa ningĩ. You cannot tell me who to be my friend and who not to be. Na tata eci ndĩmwĩraga nĩ ndungata. Mũndũ anatungata nĩ mũndũ wa kira mũndũ. Ona kanitha yũkaga mũrogi, mũgũrũki, mũici. Mũndũ e ndungata ya Ngai ndarĩ mũndũ angĩcagũra. No rĩu mũrenda atĩ nĩarakomentire atĩ nĩarakomentire kwa Karo, anga nĩarakomentire ndagakomenti ona ningĩ ithuĩ comment gwĩ Karo. Na ndĩmwĩre rũgama wega. Gũtirĩ ndũkĩrera mawaganu maku gũkũ social media tuge nĩ ũreka wega rĩrĩa twateo nĩ athuri. Atĩ niĩ ndĩ ndĩ mawaganu makwa social media. Dr. Abdi twarie ima tũtige kũhenania. Waganu nĩ ũhumbĩrwo. Ti atĩ wateo nĩ mũthuri ũka gũkũ gũtwĩyanĩkĩra. Hapana, waganu atumia rekei tũtige kũrehe mawaganu maitũ social media. Wateo nĩ mũthuri rũgama wega. Ĩĩ. No ti atĩ haha mũgoka atĩ gũthiĩ kwandĩka atĩ nĩ kwĩrirwo. Niĩ njugaga Social media ĩkoragwo ĩrĩ kwĩyanĩka. Niĩ ũrĩa ingĩra andũ mũndũ ũgwĩtwo Eliza rĩ, cia mũciĩ ti como. Na angĩkorwo nĩ wahĩtania na mũthuri waku kana nĩ wahĩtania na mũtumia waku rĩ, niĩ according to what niĩ njugaga Eliza, niĩ nĩ niĩ ndacemanirie na mũthuri wakwa. Mũthuri ũyũ ngĩmũtwara gwitũ kũrĩ andũ aitũ. Na niĩ twatigana, tũtigane gĩa thayũ, I wish you well, waigua nĩ ũgwĩka maũndũ marĩa wabata responsibilities ciaku wĩke. No niĩ gũtirĩ hĩndĩ ingĩtwara mũndũ Anga igoti-inĩ, anga social media. Social media kwanza, it is the craziest and the worst, tondũ gũtirĩ ũndũ ĩcovaga. Ũndũ ũngĩ wa kerĩ, niĩ nĩ ndindaga ngĩra andũ, ũgĩtigĩra caitani, wĩtigĩre mũrata. Arata, mũndũ ũrĩa wĩtaga mũrunaguo ũcio, mũrata ũcio waku, aingĩ matikwendagĩra maũndũ mega, na aingĩ nĩo makoragwo moĩ kĩrĩi gĩaku, kikulacho kiguoni mwako. Mũrata ũyũ akorwo we wĩ mũhiki na nĩ wĩcendũraga ũgathiĩ na hau na nĩoĩ, nowe ũkera mũrũmeguo, nowe ũgagũthigana. Niĩ nĩ njĩraga andũ atĩrĩ, tũtingĩikara ta nyamũ, na no nginya tũgĩe arata tondũ twĩ gũkũ. No ũrĩenda gũ socialize, no ũrenda gũthiĩ kĩama, no ũrĩenda kũnyitanĩra na andũ, no nĩ wega ũkoragwo na maũndũ maku marĩa ũigaga ngoro-inĩ, marĩa ũtaciaga na andũ, marĩa we wĩthambaga ũgathiĩ cuguri ciaku na gũtirĩ mũndũ ũyũ warora mwena ũrĩkũ. Ti to nginya ũtuĩke wa ku announce everything. Reke tũtue nyũmba citũ nĩ citũ cia gũikara na thayũ na spouses aitũ kana na ciana citũ. Atĩ gwaku nyũmba nginya nĩ wanogirie ciana ciaku, ũtũragia arata nyũmba gwaku nĩ kwahianire kĩrabu. Nĩ tũgĩe boundaries.